Umwe wa thina uria uronekire kugumira ikinya ria thirikari ria gutigirira ciana ciothe iria ciatiriha mathomo ma muthingi ni ciingira macukuru-ini ma secondary ni wagi wa irathi njiganu cia guthomerwo ni namba nene ya arutwo. Na gukiri uguo, mubunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome ni oritie thirikari kuongerera ambunge kigina gia CDF kuona kiria maheagwo gitiraigana mabata maingi ma macukuru maria mari icigo-ini ciao cia ubunge. Ndirikanie thirikari ati ni turabatara kugaya mbeca cia infrastructure na njira iria yagirire. Okorwo ti uguo, CDF kigina gia CDF kiongero riu gikinye milioni 200 tondu kwaga uguo 100% ni guthie ethiete ya eremete kuhinga tondu ona riria arimu matangihota kwaga kurega ciana ona mamoya facilities cia irathi cia laboratory kuria kwina ma secondary science laboratories, biology laboratories icio ciothe ina problem tondu gutire na space, and therefore thirikari ona igithiaga na mbere na wira wa githomo ni wega marore ati tutikae gu compromise quality and standard ni undu wa facility gutuika very constrained. Akiaria ari cukuru-ini wa muthingi wa Gakoigo Gaicanjiro kuria akuruguragia irathi njeru na iria ikoretwo igiakwo na kigena gia CDF, Wahome augite cukuru uyu ni urabatara uteithio munene muno kuona ona mugunda uria cukuru uyu wikarire ni mukunderu. Guku akiuga egweka undu wothe gutigirira cukuru uyu ni wagia mugunda ungiakwo miako ingi na kiharo gia guthakirwo ni arutwo. Uri bara-ini ona ni ukuona aciari o enyewe ni mahotete gwikira ruthingo rwa mahiga. Ona guthiite oro uguo ndiona wira muingi thiini wa Kandara, ta riu thukuru ino ndiri na mugunda tondu haha tuikarite ni ikemwe ona ndikinyite biu ni kindu point 075 na kwoguo no turatanya ati tugithiaga na mbere ni turiongerera nigetha tugie na navathi ya guthakira na tugie na handu ha kuongerera thukuru uyu ri batara guthii ukurite. Arutwo cukuru-ini uyu makoretwo magithomera irathi cia mabati no riu megukorwo magithomera irathi cia ngoroba. Guku Wahome akiuga cukuru uyu ni umwe wa macukuru maria makoretwo magika wega. Na thukuru ino yambiriirie 2010 na ni thiete igikaga wega, twamiambiriirie kuma ro kiambiriria ona gutuika ria ndirowereire yakinyite standard 3 na thukuru ino ni tuthiete turutite wira muno wa CDF tugaka irathi riu 7. Umuthi ni ndarikia kuneana irathi riu inyitanite ire hamwe irathi ingi 2 na iria ciethe riu ni ngoroba irathi 4 ikoretwo igika wega kioya number 1 2017 number 1 zone ino ya Gaicanjiro, 2018 igoka number 1, 2019 igoka number 3 na mean score yao ya kwambiriria yari 267. Handu-ini ha Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.